Urerorera Kameme TV. Amukira ngeithi mwirero wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika ituritiganite cia bururi muthenya wa umuthi riria bururi na makiria mbeu njithiri karia Gen Z megukunguyagira muthi wa sabasaba kuririkana arata na arunao aria marakwiriire mirurungano-ini ya guthingatithia watho wa kigina na Gikuyu akiuga gaita itiriagirwo mwago. Gaita ni nyamu nduru muno ni tumatunda twa githaka-ini no ni ihuthikaga ta ndawa ni kurigita mirimu imwe. Oguo noguo he maundu mundu akinyagirirwo kana andu makinyagirirwo mageko na mari maritu atia na mari maruru atia niguo kwagirithia miturire yao ona hihi gucenjia mwikire wa maundu. Gaita itiriagirwo mwago, hihi ici cia rita riri cina umithio riku? Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. Mbeu njithi, aini na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kunyitanira kuririkana andu aria makuire na angi kugurara hindi ya mirurungano ya kuregana na mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu o undu umwe na witangi wa indo cia muingi na mwathanire muru. Kanitha Gatoreki na kanjũ ya makanitha NCCK kuria thirikari irekererie andu aria othe maikitio ngono na aria manyitirwo migwate hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina. Ciana igiri cia family imwe kuhio undu itangĩkũrĩkana gĩcagi-inĩ kia Maina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa nyũmba yao kumuda mwaki. Na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gukumithia kuhingurwo kwa irabu iria irahingitwo bara-ini rirathie na mbere ya kurwa na njohi cia ibango undu umwe na ndawa cia kurevia, akiuga undu uyu urahotithio ni ateti na maabitha a ministry ya ugitiri wa thiini. Origi mwireri mwende ngakunyita ugeni na gitio kinene muno tuigire thiini wa mutamburuko wa mohoro. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambirania ati ya Kenya 41 aria marerikana gukorwo makuire kumana na mirurungano ya kuregana na mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu undu umwe na kuregana na witangi wa indo cia muingi ni makunguirwo na njira ya mwanya magitugirio ta njamba itetigirire kuguoyohio kana itetikirire kuguoyohio nginyagia ni rithathi. Mambura-ini maria matabanirio kiharo-ini kia Uhuru Park, mbeu njithi makiria rika ria Gen Z ni monanirie ucamba magikurira thirikari maitho kumana na wanangi wa indo cia muingi na riu makiuga matikuguoyohio na guthie na mbere ni mekorwo makinyita itemi ithurano-ini ciukite niguo gutigirira atongoria aria magacagurwo ni aria mari na uigirирiki. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni agwikinyitie mambura-ini maya na atuhaririria riboti ino. Ni kiharo-ini kia Uhuru Park guku kaunti-ini ya Nairobi uria Kenya makiria mbeu njithi mekinyitie na uingi
magikinyia kuririkana Kenya aria makwiriire mirurungano-ini ya kuregana na mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024. Maritwa maria makuire mathomwo rimwe thutha wa riria ringi ha maritwa 41 magithomwo nayo mitharaba 41 ikiarwo kurugamirira Mukenya wateire muoyo wake. Aini matiganite guko bũrũri-inĩ magikinyia gucanjamũra muingi na gucakaya aria makuire na kugurara. Haha thirikari yarutirwo ritana ria kurumbuia aria magurarire mirurungano-ini no kuona namba nene rio mathibitari-ini ona riu. Wao ni mashujaa kwa sababu walikufa katika hali ya kupigania venye nchi ilikuwa na kupigania haki yao, kwa maana katika constitution yetu inasema it's allowed to demonstrate because of something ambayo haijafurahisha, kwa maana nchi imeshikiliwa na sisi wananchi. Ile generation ambayo ilipita walikuwa na heroes yao kama Kennedy Matipa, hiyo ni heroes yao. Kama sisi wa kizazi cha sasa hii, those are our heroes ambao waliuawa siku ya maandamano, peaceful modification ambao waliuawa kwa maandamano. Those are our heroes, walikufa wakikomboa nchi yetu ya Kenya. Kiangalia kwa saizi wabunge wamekuwa on toss, hata wameanza kuogopa. Gikaro giki kiahuthika kuonania ucamba wa mbeũ njĩthĩ harĩ gũkũrĩra thirikari maitho, rĩu magĩkũrana atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yambĩrĩirie gũciara matunda. Mambo hajabadilishwa, mambo bado ndio inakuja. Hii ni mwanzo, hii ni kionzo. Na tunaambia Rais Ruto, mambo bado, tunakuja bado. Lazima afanye vile vitu ambavyo tunataka. Bado tujemchuna, bado tunataka tutumchune mahali penye atakuwa akikaa, anasikia hiyo uchungu, anasema kweli niko na watu. Ruto is coming up with presidential task forces. I don't know what to do what. Like the other day he came up with a task force to audit the national debt. Yet we have the Auditor General's office. I don't see whether the government will deliver. So the right thing is that our motto is that Ruto must go. Ona thengi ya President William Ruto guteaniria mutaratara wa watho wa kigina ta uria mirurungano ino yendekithagia. Ona gutuika rika ria Gen Z rikoretwo rikiorotwo ni kwagaga guthurana na guikaraga ihogo ihinda-ini ria githurano, riu rika riri rikoneka gucenjia murugamo rikihariria gukorwo muhari-ini wa mbere ona hari matua ma kumba thirikari. Tusipige hivi kelele alafu mwisho tutoke bure. Kitu ambacho inafaa wafanye kwa saizi ni kuchukua vitambulisho kwa wingi. Wakati wa kukata kura wachukue kura kwa wingi, hawa jamaa tuwapeleke nyumbani, kwa sababu itakuwa ni kazi bure. Turushe mawe, tupige kelele, tuseme Ruto must go, alafu mwisho wa siku 2027 baada hawa jamaa warudi. Kwa sababu gani? Sisi hatuna kura, hatuna vitambulisho. Gikaro kia muthenya wa umuthi gikihuthika kuririkana mbeũ njĩthĩ aria makuire hindi ya mirurungano ya gutetia thirikari. Mbeũ njĩthĩ makoria thirikari iheane anja ya kiria kioragire mbeũ njĩthĩ aya na kana kihoto kiao ni gigakinyanirio. Dunia Kameme TV kuma kiharo kia Uhuru Park, kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na kugena kuo kanitha gatoreki na ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩ matavanirie magongo na makuririkana mbeũ njĩthĩ harĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya kuregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ o ũndũ ũmwe na mwathanĩre mũru kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ megwĩkinyĩtie. Hĩndĩ ya mahoya maya atongoria a kĩndini nĩ makũmithirie rũhonge rwa borithi nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani matarĩ na matharaita, rĩu makĩũria thirikari ĩthingate mateta ma mbeũ njĩthĩ na kinyi. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre andũ arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano na arĩa manyitirwo mĩgwate nĩ marekererio hatarĩ itũmi o ciothe, amu marĩ na kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa gũkorwo makĩyumĩria na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ nĩ ũndũ wa gũtetia thirikari. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Miaka 34 kuma rĩrĩa arũĩrĩri a ũteti wa ciama nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ mambĩkire mũrũrũngano wa mbere kũregana na wathani wa Koigi ũteragwo. Ũmũthĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ nĩ maitĩkire kanitha-inĩ wa gatoreki wa Holy Family Basilica na kanitha-inĩ wa ACK wa All Saints Cathedral mahoya-inĩ ma kũririkana arunao arĩa maroragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ.
Hindi ya mahoya maya mbeũ njĩthĩ nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere gũthingatithia thirikari ya Kenya Kwanza ĩthingate mwathanĩre mwega ĩkĩrĩre haro ya kũhĩtana na ungumania ũndũ ũmwe na waitangi wa indo cia mũingĩ na wagarari wa watho na gatiba. Agitongoria mitha ya mbeũ njĩthĩ Mũthikabu Philip Anyolo nĩorĩtie thirikari ĩthingate mateta ma mbeũ njĩthĩ kuona kũrĩ na ũgwati wa kũharagana gwa thayũ wa mũingĩ mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere gũtirikwo. Today we are gathered together to remember a group of young people who mobilized and came out against impunity that oftentimes you have seen in our nation here, Kenya. Oho Anyolo nĩakumithirie rũhonge rwa borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani matarĩ na matharaita na gũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro cia rithathi rĩu akĩendekithia ũthuthuria mbara nginya ũtabanio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia matacũkirio makinya ma kĩwatho ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya NCCK. And as we mourn the passing of our young people, we would pray that thorough investigation would be done and that where there is culpability, the individuals would be brought to book. The Independent Police Oversight Authority, we have not had a single statement from that body. If they are not capable of doing the job, they should be disbanded and an Independent Police Oversight Authority established to investigate each and every death of every person that was killed during this protest accounted for. Makirigithania mirurungano ya rita rĩrĩ na ĩrĩa ya mwaka wa 1990 ya gũthingatithia gũcenjio gwa gatiba, atongoria a kĩndini rĩu nĩmorĩtie atongoria a gĩũteti mathikagĩrĩrie mũingĩ nĩguo kwagĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. The reason for which they went out into the streets, for which some of them lost their lives, will just be as significant as the introduction of multipartyism in Kenya in bringing transformation to our nation. There are many unanswered questions and our hearts are heavy. Many are in deep pain, fear, confusion and emotion which still run high. Lives have been lost. Oho kanitha nĩyanĩrĩire kũnyita mbaru mbeũ njĩthĩ harĩ kĩrĩa kĩronekana tarĩ gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyanĩrie mogarũrũku ngũrani thirikari-inĩ ona thengia wake gũteanĩria watho wa kĩgĩna na kwĩranĩra kũnyihia mahũthĩro ma thirikari. He has an incompetent cabinet and in addition many members of his cabinet are also corrupt and Kenyans are saying it is time for him to dissolve the cabinet, not to reshuffle, but to dissolve. Na tulio maundu megemaine na muthenya wa umuthi ni ati kurumirira mifango iria gutafanagio gũkũ mũciĩ wa Nairobi ya kũririkana muthenya wa Sabasaba hamwe na gũcakaya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya kũregana na wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na mwathanĩre mũru wa thirikari. Ũgitĩri uma mũgacĩrithie na njĩra nene gũkũ Nairobi, maabitha a borithi makĩhũra mĩriũngũ barabara-inĩ itiganĩte. Barabara ya gũthiĩ mbunge nĩ ĩmwe ya barabara iria ikũhingĩtwo ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra na kũgacĩrithia ũgitĩri gwĩthema nyana keitika igire bunge toria ciekire ciumia igĩrĩ hĩtũku. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Ũgacĩrithirio barabara-inĩ itiganĩte gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi rĩrĩ kuma na maũndũ matiganĩte megũtabanagio nĩguo kũririkana mũthĩ wa Sabasaba na oho gũcakaya andũ arĩa makuĩte mĩrũrũngano-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩroneka gũthiĩ na mbere o ta mũtugo, maabitha a borithi mauma cemba kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũngĩcũngĩrĩirie gũthararia thayũ wa mũingĩ. Barabara nene ya Uhuru Highway, Moi Avenue na barabara ya kũingĩra Thingira wa Iregi o ũndũ ũmwe na barabara ya kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji nĩ imwe cia iria ũgitĩri ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene, gũkũ nayo barabara ya kũingĩra bunge ya gĩbũrũri ĩkĩhingwo. Ũgitĩri ũyũ ũgacĩrithĩtio rĩrĩ gũgũtanyagwo gũkorwo na mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ona gũtuĩka mathaa-inĩ ma mĩaraho gũtiuma na dalili o ciothe cia mĩrũrũngano. Ona
kuri uguo namba nene ya ahuri biacara barabara-ini ya Tom Mboya undu umwe na Accra Road ni matwarithirie biacara ciao na mbere matari na wagagu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mwirori mwende riboti iyo niyo iratunengereria mweke wa guthumura ria mbere utuku wa umuthi ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Agikoro ni murina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa rureri. Mwirori mwende o ringi ni ndacokereria tuthie na mbere na maria mari thiini wa mutamburuko witu wa mohoro tuku wa umuthi. Na ni ati gukirite ituria kieha gicagi-ini gia Maina mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia thutha wa ciana igiri cia family imwe kuhia undu itangikuurikana thutha wa nyumba yao kumunda mwaki. Igeria ria aikari guteithiriria guthara ciana ici ona kana indo cia nyumba yo niririgire ihiga thutha wa aikari gutorio ni nembe cia mwaki ucio. Riu aikari mwena ni mokirire thirikari ya kaunti ya Laikipia ni kwaga gukinyaniria kiraniro kiria yamerire ati ni megukorwo makinengererio ngari ya guthima mwaki ikaraga itura-ini riu niguo guthatia mitino ya mwaki riria yahanika. Francis Mwangi wa Wawira ni mwandiki witu kaunti-ini ya Laikipia na niwe na ripoti ino. Kuma rucini mihang'o ya oro muthenya ya muingi gicagi-ini kia Maina iguthiaga na mbere o wega o nginyagia riria ikinyire thaa 8:30 riria mwaki utumukire kuma nyumba-ini imwe na gucoka gutamba na gucina nyumba ingi 5. Igeria ria aikari guteithiriria kuhoria mwaki uyu niriringire ihiga thutha wa gutorio ni nembe cia mwaki uyu. Muingi wa guki ukiuga kwaga ngari ya kuhoria mwaki hakuhi nao niguo ndu uria utumire mwaki uyu guthegea na gucongereria hathara nene. Tunataka zimamoto hapa kwa kambi, tuonange zimamoto hapo inazima moto, lakini si vijana wanakuja wanazima moto wakati wenye moto imeisha, ndio zimamoto inakuja.
ciana igĩrĩ nĩ iheire na kũrwo nĩ mĩoyo yao rĩrĩa aikaria nyũmba ingĩ ithano matigirwo magĩtara hathara ya makiri ma mbeca kuona aingĩ ao matiuma mĩciĩ-inĩ ĩno. Twĩna ruo rũingĩ mũno atĩ ũyũ nĩ mwaki wa maita ta thate kĩndũ ũraumĩra Maina. Ũmũthĩ tuona ciana citũ igĩrĩ cioragwo nĩ mwaki. Zimamoto ĩroka hĩndĩ ĩrĩa anake aitũ mahoririe mwaki wathira. Mĩtino ya mĩaki gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Maina ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara na andũ kũrwo nĩ mĩoyo yao, aikari makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ kũgũra ngari ya kũhoria mwaki. Gavana andũ 35 mũkamane Zimamoto rĩ. Wetereire andũ a Maina makue nĩ mwaki nginya rĩ nĩgetha ũhote kũrehe Zimamoto Maina. Na nĩtũmakĩte mũno tondũ rĩrĩa mwaki rĩngĩ wĩrĩga nĩ twerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Seneta Kĩnyua. Nĩ tũkũjoinio ũrĩa tũgũteithĩrĩrio tũheo nginya mawĩra ma kũmenya ũrĩa tũrĩhoragia mwaki. Nĩ ariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio akiuga nĩ akũruta airĩtu 10 na anake 10 na kuma hau ũguo nĩ ahotire gũthiĩ agĩtũtiganĩria. Mĩrĩ ya ciana igĩrĩ nĩ itwarirwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu. Uchungu gani hii gavana? Hii ni uchungu gani? Kusema ukweli, sahi hatuna, tutazika watoto mpaka lini? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kũngĩ kuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ athiĩte na mbere na gũtũgĩria mbeũ njĩthĩ nĩ itemi rĩrĩa makoretwo makĩnyita igeria-inĩ rĩa kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩ kanitha-inĩ wa MCK kaunti-inĩ ya Meru, Kalonzo nĩ athing'ĩrĩirie President William Ruto kĩrĩa kĩrore mũtaratara wa watho wa kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC ũrĩa ũkũhotithia kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mauma hamwe na Kalonzo, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa hamwe na mũtongoria wa PNU Peter Munya onao nĩ matũgĩririe mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria. MCK kaunti-inĩ ya Meru nĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa na mũtongoria wa kĩama kĩa PNU Peter Munya gatagatĩ ka atongoria angĩ manyitanĩire na etĩkia. Kalonzo Musyoka akĩoya mweke ũyũ gũkũrana itemi rĩrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo manyitĩte harĩ kũhinyĩrĩria mwathanĩre wa bũrũri ũkorwo ũgĩcenjia. Tunashukuru vijana wetu ambao mara nyingine tulifikiria hawaoni shinda zile siku wameamuka zaidi yetu. Here to commemorate these deaths but also to salute the freedom fighters. These young Gen Zs, 41 of them, are heroes just like the freedom fighters of our first liberation. Gen Zs, congratulations. They have come up now with a country that we can say is getting detribalized. Because if you want to annoy the Gen Zs, you talk to them about your tribe. So this is a big achievement, and the days of transparency are ahead of us. Ona thutha wa president gũteanĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka ũyũ, mbeũ njĩthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku no mathire na mbere na mĩrũrũngano magĩtetia mwathanĩre mũru ũrĩa ũkoretwo kuo thirikari-inĩ, Kalonzo agĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũkũrĩire bũrũri kumana na ungumania na ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ. The problem some have said in this country is not revenue collection, but the consumption levels, the opulence. The greed that has been demonstrated by leaders. Lazima iwajibike. They want an accountable government, not a government that leaves lunch when the citizens are suffering. Oho Kalonzo no ahinyĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ekĩre kĩrore mũtaratara wa watho wa IEBC nĩguo kũhe kanya kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩguo kũrehe waragania mũtaratara-inĩ wa ithurano bũrũri-inĩ. That this should be done expeditiously on this Sabasaba day so that we can have the process get underway of coming up as soon as possible with a new IEBC. Because the country right now is at a crossroads. This is not a thing that we think should be delayed for even one extra day.
Kumariria mirurungano ya mbeũ njĩthĩ yambĩrĩirie, thirikari nĩ ĩgeretie kuororohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho, kũrĩa mũthia wa kiumia kĩhĩtũku President Ruto nĩ aragĩire na gĩikaro na makiri ma mbeũ njĩthĩ kũgerera rũrenda rwa X Space, no na gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa PNU Peter Munya na mũtongoria wa DAP-K Eugene Wamalwa nĩ mekĩrĩire nganja mageria ma president ma kũrehe mogarũrũku, makiuga thirikari nĩ ĩgũbatara gwĩka makĩria. We know he's trying to panel beat his government, to put some very cosmetic changes, to form task forces. We must thank the Law Society of Kenya for rejecting to be lured into a system of cleansing an already failed regime. Forget about saying you want to do some changes up here. When corruption starts from the bottom inaingia kwa civil service mpaka huko chini, what they want is complete overhaul of how government is run so that they can see value for their money. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria a kĩndini nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa mbeũ njĩthĩ rĩa kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie mĩcara ya maabitha thirikari-inĩ, makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa marahatĩrĩria a Kenya makĩria. Thirikari ĩtĩkĩre tu kũrora mĩcara ĩrĩa ĩrarĩha aruti ayo a wĩra, tondũ mĩcara ĩngĩingĩha mũno rĩ, mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkaga mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkaga nĩ mũruti wa igoti, na nĩkĩo ũrona magoti maingĩhĩte mũno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ yeheranĩtie na itua o rĩothe rĩngĩkorwo rĩgĩkinyanĩrio rĩa kũhingũra irabu iria ihingĩtwo mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kũhũrana na njohi cia ibango ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Rigathĩ aheanĩte mũrũgamo ũyũ arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kĩamariga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa okĩrĩire maabitha nene ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ arĩa arauga nĩ mambĩrĩirie kũhotomia mbara ĩno makĩhũthĩra ateti Toria Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Kũhingũrwo kwa imwe cia irabu iria irahingĩtwo mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwĩtana na njohi nĩ gĩũkĩrĩirwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ ateti nĩ marahũthĩrwo kũhotomia mbara ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. I heard that our local member of parliament has directed the security officers in Karatina purporting on orders from above to reopen our bars. One, a member of parliament cannot instruct security officers. And if the security officers in this region are taking instructions from a member of parliament, we shall discipline them. Gachagua oigĩte angĩkorwo harĩ na itua rĩkinyanĩirio nĩ ndutu ya maminista kũrũgamia mbara ĩno, we oigĩte ndakuruhanĩtio narĩo amu a Kenya aingĩ nĩ manyamarĩtio nĩ ndamathia ĩno. I've never missed a single cabinet meeting, so there is no decision that has been made by the cabinet to stop the war against illicit brew. Number two, the last meeting I chaired 10 days ago, we are on course. But if a decision has been made without my knowledge that the war on illicit brews should come to an end and people should sell illicit brews, I want to disassociate myself from that decision. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa PEFA Kĩamariga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathĩ oigĩte atĩ ndakuruhanĩtio itua-inĩ o rĩothe ya kũhingũra irabu ici na gũcokereria kwa njohi ici nĩguo kũhũrithania thirikari na mũingĩ. Anybody stopping that war or undermining it is setting the president and the government against the people. And if you people at the interior think that you want to interfere with this very successful program, so that maybe you undermine the deputy president because he's the one who has been leading this war, you are effectively undermining President William Ruto and his administration. Na kuona bara ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere gũciara matunda matũra-inĩ kũringana na atongoria a matũra, Gachagua nĩ orĩtie president ũrĩa wamũthukĩire wĩra ũyũ ndagĩtĩkĩre maabitha ministry-inĩ o yothe kũhũra ũteti na bara ĩno. If you allow overzealous officers at Harambee House with a political scheme
to interfere with this war against illicit rule, those people, those officers will set you up against the people. Munini wake mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi niugite na thenge wa wabici yake kwehererio kigina na kurugamia mihango ya kurubuia mwana wa kahi akiuria kanitha kunyita itemi hari kumuhonokia. Kama vile nchi imesema hawataki second lady yawe na budget, na ni sawa, lakini kazi ya wavulana sitawacha. That is a vision I have. It is a passion I have for the boy child. I cannot stop because I started even before I was in the office. Girifotera Kameme TV kuma itura ria Kamariga. Gicweni kia mbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri gitagwo Wahu wa Ngugi. Ripoti yo ya kuma kaunti-ini ya Nyeri iratunengereria mweke ungi wa guthumura ndugathie kuraya ndiracokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Metinoya miaki Ingoki shitiganete tashia ngaragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira muda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetekireka mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri cia ciana nini, atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie. Nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi. Guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. No wende andu aria makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarĩra ihwa kumuhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Ari mwende na gitio kinene jitikiria gutwarithie na mbere maria mangi matigarite thiine wa mutamburuko wa mohoro
Na nĩ ati ũrĩmi wa mbamba kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũciarĩte matunda thutha wa thukuru wa University wa Kirinyaga kũhũra njeki aikari na njĩra ya kũmathomithia ũthondeki wa nguo kuma kũrĩ mbamba na kũmahe macini cia kũhũthĩra. Arĩmi aya matongoretio nĩ Mũgo wa Magondu kuma itũũra-inĩ rĩa Kajiji maugĩte hau kabere mbamba yao ĩroragĩra mĩgũnda-inĩ nĩ kwaga agũri, no rĩu maramĩthĩa magacoka gũthondeka nguo iria maracoka kwendia na kuona mbeca. Wainaina wa Kĩarie nĩ acerete mwena ũyũ na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa ACK Kajiji Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo kĩganda kĩnini kĩa mbamba gĩthondeketwo kĩrĩa kĩrehete ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a mbamba itũũra-inĩ rĩrĩ arĩa hau kabere matararĩ na gwa gũtwara mbamba yao kumana na wagi wa thoko hamwe na thogora mũru. Mũgo wa Magondu nĩ ũmwe wa arĩmi a mbamba arĩa makoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya, agĩtũtarĩria atĩ itũũra-inĩ rĩrĩ gũtirĩ mĩmera ĩngĩ marĩmaga kumana na wagi wa mbura, ĩndĩ ona ũrĩmi ũyũ wa mbamba ndũrĩ wakorwo na ũguni kũrĩ o. Ndambĩrĩirie kũrĩma mbamba about 20 years ago, na by then mbamba ĩrĩa twahandaga nĩ conventional cotton, twamĩtaga Hat 89M. Hat 89M nĩ yakoragwo invested mũno nĩ cotton bollworm. O nginya ndagĩka mũthia tũkĩambĩrĩria kũ-advocate tũreterwe mbamba ĩrĩa genetically modified. Na thutha wa thukuru wa University wa Kirinyaga gũcerera arĩmi aya makĩambĩrĩria kũmathomithia njĩra cia kũrĩma mbamba, mbegũ iria mekũhũthĩra na kuona matirarĩ na thoko, makĩmathomithia ũrĩa mangĩthondeka nguo kuma kũrĩ mbamba na magacoka kwendia. The current price of seed cotton nĩ ciringi 72 per kg. No twoka twamĩandi value twa separate mbegũ na lint, lint ĩkathi na thogora wa kuma ciringi 150 nginya 200. Neno ĩngĩ nayo twatigĩrwo mbegũ nayo nĩ kũhota kũthi na ciringi 40 per kg. Profesa Charles Omwantho niwe munini wa mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ akiuga mambĩrĩirie na gĩkundi kĩa aikari 33 makĩmahe macini cia gũthĩa mbamba na gũcoka kũmonia ũrĩa mbamba ĩno ĩngĩthondekwo na gũtuĩka nguo. We started by training a first lot of 33, but we do intend to continue increasing this number by working together with those who have already been trained to continue the training more and more. Kirinyaga twina area nyingĩ mũno irĩ thutha itangĩkũria irio kana kĩndũ kĩrĩtwo nĩ kũmũ, na kũndũ kũu nĩkuo tũrona mbamba ĩgĩkũra. Mahitaji yetu ama focus yetu ni kuona ya kwamba hawa wamama na vijana wamekuwa empowered, wameweza kujitegemea wenyewe. Jane Kareithi ũmwe wa arĩmi aya augĩte kũgerera mĩhang'o ĩno nĩ marahota kwendia indo iria matumaga na magacoka kwĩyonera mbeca. Ũrũgamĩrĩri wa Kirinyaga University makĩranĩra gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Mbeũ njĩthĩ iyũkiai mawĩra ma moko, ti kwaga gũthoma, ĩndĩ nĩ kwanda, nĩ kuongerera indo iria twĩ nacio hakuhĩ na ithuĩ, tugaciongerera maũndũ mangĩ mega kwa add value, tugaciongerera mbamba ĩgatuĩka nguo, na tweka ũguo twetha mĩeke ya mawĩra, tũtiriumagaraga na kũu tũkiugaga gũtirĩ wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kajiji Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kũgena kuo thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũkinyanĩria ICT rĩu nĩ yugĩte nĩ ĩkĩrĩire gũtigĩra gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa motungata ma thirikari maraheanwo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Mary Kerema nĩwe heanĩte ndeto ĩno akiuga nginyanagia na rĩu makĩria ya motungata 17,000 ma thirikari nĩ maraheanwo kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria ta ũrĩa Wambui wa Mwangi aratarĩria.
40% mareheanagwo kuhitukira mutambo wa kiriu wa eCitizen niguo gutangikira muingi na njira ya raithi na handu hamwe. Ni ndeto iheanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ICT na ukinyaniria Mary Kerema uria ugite gukinyiria riu bururi uri na njira cia kiriu cia kuheana motungata makiria ma 17,000. We have moved from internet of things. We are going to internet of everything. Kerema aheanite riboti ino hindi ya kigomano gia kimabũrũri kia maundu ma mitambo ya kiriu kiria kiharĩrĩirio ni thukuru wa Pioneer International University kiria kirekinyĩtio ni universities ngũrani kuma mabũrũri mangĩ. Government cannot do it alone. And so collaboration with the private sector, with our universities, who are very key in research and development. I just realized the Kenya government also pushing forward for the AI and also related security or the personal data, those things. Kigomano-inĩ gĩkĩ ũgitĩri wa njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrongoreirie gũtabania maũndũ megiĩ iganda kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ marĩrĩirio. Kĩrĩa turenda nĩ atĩ tondũ mabũrũri macio nĩ mathiĩte na mbere mũno in terms of technology, ithuĩ ta Kenya we can learn, no tũthome mũno nĩgetha tũharĩrie youth citũ nĩgetha maundu maria mothe marithiaga gwika na kuu nikuo thi irorete. The responsibility lies with the users, that you should choose to use technology responsibly. Unyitanĩri wa thirikari na Kenya na andũ kĩũmbe arĩa marĩ na mĩto ya maũndũ ma mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũgũtheremia ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa artificial intelligence kuma University ya Chonam bũrũri-inĩ wa South Korea atarĩirie. Nĩ tondũ ta Pioneer International University tureka research na innovation na no nginya arutwo acio maka those solutions, no nginya itestwo thĩinĩ wa thirikari nĩgetha ihote gũteithia mũikarĩre witũ. Arĩa marekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa kĩmabũrũri-inĩ macenjanĩtie ũgĩ wao wa mĩtambo ya kĩrĩu na ataramu kuma mabũrũri mangĩ. University ĩno ya Pioneer ikoretwo igĩkĩrĩra mũno mathomo ma ICT kũrĩa arutwo ao merega gũtugwo nĩ ũndũ wa gũtongoria kĩhĩtahĩtano kĩa maũndũ ma mĩtambo ya kĩrĩu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngũrũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ ngĩruga cia kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na kũngĩ nakuo mbunge ya bũrũri-inĩ hinyĩrĩirio yarĩrĩrie na ĩhĩtũkie mũtaratara ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri wa kũmba na gũkindĩra kanjũ ya kĩbũrũri ya rũthiomi rwa gĩthweri nĩguo gũkindĩra bata na mũthingi wa rũthiomi rwa gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩti igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra rũthiomi rwa gĩthweri thĩinĩ wa thĩ mwena wa Mombatha, gũkũ Minister wa Gender, ũndũire na mĩtugo Aisha Jumwa akĩendekithia thirikari ya mũre mũthenya ũmwe harĩ kiumia wa kwaragia rũthiomi rwa gĩthweri. Ndegwa wa Gathũngũ arĩ mwena ũcio na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Ataramu a rũthiomi rwa gĩthweri anyiti itemi honge-inĩ ngũrani, atongoria na mũingĩ nĩ manyitanĩire mwena wa gĩcũa-inĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa rũthiomi rwa gĩthweri thĩ yothe. Mambura maya makĩrehe hamwe mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya itherero. Minister wa Gender na ũndũire Aisha Jumwa nĩ atĩtĩrithirie bata wa kũgitĩra rũthiomi rwa gĩthweri, akiuga rũthiomi rũrũ nĩ rũhũthĩkĩte kũnyitithania ndũrĩrĩ cia Afrika o ũndũ ũmwe na thĩ yothe, kuona mabũrũri ngũrani na universities makoretwo magĩthomithia rũthiomi rũrũ. Kiswahili huenda kikatambulika kama lugha ya 7 duniani, na kwa sababu hii nchi mbalimbali za Kiafrika tayari zimejiandaa kukikumbatia Kiswahili kupitia elimu na vyombo vya habari. Aisha Jumwa nĩorĩtie thirikari ya mũre thikũ ĩmwe harĩ kiumia mũingĩ waragie rũthiomi rwa gĩthweri mĩhang'o-inĩ yao mũthenya. Baraza la mawaziri kupitia kwa kumbukumbu yani cab memo nambari 2288 liliidhinishwa kuunda kwa Baraza la Kiswahili la Kitaifa. Na huu mswada wa Baraza la Kitaifa la Kiswahili la Kenya mwaka wa 2023
uliwasilishwa kwa mkuu wa sheria ili kukamilishwa na kusawazishwa kwa bunge la kitaifa ili kupitishwa. Bunge nĩ ũrĩtio ihĩtũkie mũtaratara wa kũmba kanjũ ya kĩbũrũri ya Gĩthweri nĩguo kũgitĩra rũthiomi rũrũ, makiuga rũthiomi rũrũ rũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka kumanaga na mũtukanio ya rũthiomi rũrũ na thiomi ingĩ. Na ombi langu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutawahimiza awahimize wabunge kupitisha mswada huu. Leo tunasherehekea, lakini ni aibu kuona kuwa Kenya sisi hatuna baraza la Kiswahili wakati ambapo Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩmeranĩire wĩrutĩri wao wa gũtigĩrĩra mũtaratara ũcio nĩ wahĩtũkio na gũtuo watho wa kũmbwo gwa kanjũ ĩyo ya Gĩthweri. Kama Tanzania mitihani inafanyika pia kwa lugha ya Kiswahili mpaka unapofika daraja fulani. Kwa hivyo hata sisi pia kutakuwa na mambo mengi ambayo yatafanyika, na pia tunajua katika kupitia hapo tunaweza pia kutengeza ajira kwa watu wetu na kuweza kukienzi lugha hii ambayo ilikuwa lugha ya kwanza kufikia katika taifa letu la Kenya. Baraza la Kiswahili katika nchi yetu ya Kenya kwanza litatusaidia katika kutufungulia fursa za kirasmi ambazo Wakenya wataruhusiwa sasa, watakuwa na chombo kinacho wapeleka mbele katika fursa mbalimbali huku nje. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Kũgĩna kuo ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo na kũguthwo thimũ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ icokete thĩ, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩire kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wa maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na aikari na oho atwarithia othe a bodaboda gũkorwo mandĩkithĩtio na makaimenyeka. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩteithĩrĩirie kũgirĩrĩria ekinaĩ gwĩkuruhanagia na atwarithia a bodaboda rĩrĩa marenda gũtabania ũici. Ona atwarithia a bodaboda onao marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩtigĩrĩra ũndũ nĩ wakinyanĩra, kuona ekinaĩ aya nĩ marakoretwo mathũkĩirie rĩtwa na njĩra nene. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Thutha wa ciĩko cia wĩkinaĩ makĩria wĩici wa kũguthwo thimũ nĩ ekinaĩ makĩhũthĩra nduthi gũkorwo ciongererekete mwena wa Thika, ciĩko ici nĩ icokete thĩ thutha wa maabitha borithi mwena ũyũ kũnyitanĩra na aikari na atwarithia a bodaboda kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. Kũringana na abitha rũhonge-inĩ rwa kũhĩtana na ciĩko cia wĩkinaĩ Thika West Anthony Kamindo, harĩ mĩbango ĩrĩa marĩire nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia andũ gũtharĩkĩrwo na kũguthwo thimũ nĩ kwandĩkithia atwarithia othe a bodaboda arĩa marĩ taũni-inĩ ya Thika, na aingĩ ao rĩu nĩo makoretwo makĩmateithĩrĩria na ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ekinaĩ arĩa maranyamaria mũingĩ. Tumeweza kushirikiana vizuri na members of the public na raia. Tumeweza kuwa na uhusiano mwema ambapo tumeweza kumake sure uhalifu umerudi chini katika huu mji wetu wa Thika. Tunashirikiana na idara zote za usalama. Tumeweza kushirikiana vizuri na wanabodaboda na kwamba bodaboda zote hapa mjini wa Thika zimekuwa registered na tunajua bodaboda iko wapi, wakati mgani na wakati ipi. Kamindo nĩ atogeretie wĩrutĩri wa maabitha borithi mwena ũyũ wa Thika, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie aingĩ a ekinaĩ aya gũikio ngono na mwao gũkinyio igoti-inĩ, kũrĩa orĩtie mũingĩ na atwarithia bodaboda mwena ũyũ gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na maabitha borithi. Kwa maafisa wote wa usalama hapa mjini Thika nawapongeza na nawaambia asante kwa kazi wanaofanya ya kudumisha usalama na pia kusaidia wananchi na kumake sure mji wa Thika uko salama kwa wanabiashara, wakaaji na wote wale wanakuja hapa kwa starehe zao ama kwa biashara zao. Na naendelea kuomba na kuhimiza wananchi wote wa mtaa huu wa Thika waendelee kushirikiana na sisi ili tuweze kumake sure tumewalinda, tumewapea usalama unaotosha. Kamindo arekereirie riboti ĩno hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra cioro cia kũhũthĩrwo nĩ maabitha borithi, akĩũria arĩa makoretwo marikĩte ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ kwambĩrĩria kũruta mawĩra marĩ na ũguni. Wale ambao bado wako na hiyo tabia kidogo, especially ya kunyang'anya watu simu na wizi mdogo, wizi pale hapa na pale, wizi mdogo mdogo, tunawaonya kwamba
mkono wa sheria ni mrefu na tunaweza kuwanasa. Tumeweka mikakati kabambe, kwa hivyo tunawahimiza waachane na hiyo kazi na waweze kufanya kazi inayofaa, wakuje wapate miradi ya kufanya kama vijana. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Moirore. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekeri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post